Yes, tuli guku mwena wa njui no cio turarora guku no pole pole. Tutigirire ntwarora riu ri. Koguo rugari wa kinyamu gikiri. Urauma na guku thikana. Umaga haha iguru na bado na rungu ni kumaga rugari. Igakorwo ni yaiga rugari. Koguo ni rugari guothe. Ciakorwo cie nyingi. Yes. At a distance. Hihi tukirwo kana riria ruothe twanacera ni tukoraga brooder A curved. No inyue ndirona ndiuka ni gukeheria mweheretie kana hihi mutigite uguo niki. Actually habati ukorwo hesa kiura no hendio ni mundu ringi utaratinda kuo ithu guku gwitu ukoragwo na andu mathaa mothe no muno mundu yani mundu habati ukorwo hesa kiura undu ati njui ndibati guthie kona-ini iyo yothe ikomanire hau ni kuragana igetha rugari na muno kira gitumi kingi ni kiki gituma mundu akorwo akite uguo twakite tondu kwina rugari mathaa mothe njui ikaraga ikiruraga gutire handu itangeikara kugira njui ino kuma kuria o South Africa nigetha ukio uhote gukupekuria na wendi ri ni njui ni kawira keho na hii kwina riciria ria gukurehere the parent stock kana mother stock uke guku nigetha tukorwo tukiuga ati njui yo turamigira o guku rokari tutiti twakinyerera hau tondu na kurehe parent stock so much costly expensive muno tutikinyete hau tukorwo tukirira na kambuni cia hau sigatu brood njui tukathi tukagira hari kindu kimwe gia bata thutha wa wiki cigiri ni twarikia kurera gacui tutikirere gacui gaka tukaheirio nginya kahote gukorwo ati ni gakinya nige guturekeria matumbiri tuko tukarorete na njira iriku wakagira ka wiki igiri ka kuringana size irio kugira nayo ni tugukutariria gacui ka ukararega ndukuonia nginya record yako na tukunengere record uthi na mbere na haria turakinyitie tukuthariria vaccine yacio thio kuhe kuma hindi iyo nginya rira gakinya kurekia ni tuhe gacui gaka irio nigetha tugia atiriri kana riria gwe gukorwo gakirekia matumbi tukorwo tukirorereria ge gukorwo karite na njira iriku na gekurekia matumbi kwa ihinda rigana atia kuma ke day 1 ule gukwite gatene tukuhe kuma 30 grams to 35 grams tuthi tuongereire agathie tena agathie that first week second week tuongerere 40 grams to 45 grams tuthie tuthie nginya gari machua akinye 4 months hau niho turikahe gramu kuma 120 nginya 140 grams tutariria atiriri ungikora gacui gaku kena kioro giakio ni mai ni ta kuharwo kiraharo hite tutaririe niki giko gicungiriirie muno tucui kuharwo na gukorwo kina kioro giakio ki mai gitumi kinene ya gacui kuharwo ni brooder ukorwo ina giko gutikorwo gitumi kingi ni brooder tu ukorwo ina giko kana hi muthemba wa irio ri urahi giko kiu gibati ukorwo gikara gicenjagio thaa ciothe ikara gicenjagia ugicenjagia mura waku ugicenjanagia na mura ungi ugithambagia drinkers feeders every morning naguo bata wa gutigirira ati ni twaikara tukiroraga brooder itu na guikara tugicenjagia uria nyumba ikiumba kiu kia njui kihana ukoragwo wiki kugarurania kemititi mutugo mwega tondu ugaruranagia murimo kuma na iguru kaucokia na thi hita tutaririe kana hihi ni ihinda ririku kana ni njira iriku njega ya kuhota gukorwo ngieheria giko kiria gigi thiini wa guku kana gucenjia maranda maya methiri mabatie gucenjio after every 3 days na makoro mabatie gukorwo me 1 cm kuma kwi floor na iguru niguo mabatie gukorwo me manini na matigakorwo na mai gutirĩ kĩndũ ũtangĩrĩithia nakĩo kĩrĩa gĩgũkuhĩrĩirie kũringana na harĩa ũrĩ niguo license nĩ njega gacui ge kanini no mũno rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩtarĩ recommended tondũ rĩngĩ nĩ gathiaga gagakora gakĩrĩa tũnyamũ tũu tũtikĩrĩ tũu twa mũcere yes rĩu mũno twĩraga mũndũ akĩrĩithia akarĩithia na mura tondu muthi muno takiruthiriria tucui ona murerere wa tucui ri mundu ni akuingira brooder yake ugakora gacui kamwe ni kani na karaikara kehithite tondu ona gangĩikara guku nĩ gekurangwo niki gicungagĩrĩria gacui gaga gukorwo ge kanini na akorwo gatirakũra wega ta njui ici iria ingĩ nĩ kukorwo na gathĩna kau kuma kwĩ mothers ya gacui ya gacui kau rĩu kũngĩkinya handũ gacui kau kanene gakinye mĩeri ĩrĩ na nuthu nĩ hotaga kũ distinguish ukona kau nĩ kanini wakaiga kando wakahe irio nyingĩ gũkĩra tũtũ tũngĩ ge kando na ndawa irio karabatara kũringana na mũrimũ ũrĩa karwarĩte kana ũrĩa kenaguo ta rĩu isolation ni isolation nĩ ũgũtwara ũkaheagĩre multivitamins nũkongagĩra hinya ke handũ kando we wita breeder no nyende kũrorereria nĩ challenge ĩrĩkũ ngiuga niĩ he hĩndĩ ndagĩire na challenge nene mũno data breeder wa tũcui tũtũ thĩna ũrĩa mũnene tũkoretwo twĩ naguo for the past kĩndũ 2-3 years ni kwaga tũragĩte njui kũrĩa tũrarirayaga matũhe njui rĩ gwakorwo kwĩna shortage ya njui tukakaremwo gũ satisfy customers arĩa twĩ nao
ucio uguo niguo thina uria munene tukoretwo twinaguo riria kwiriga mbura ino irari kuo ya muniko na kuragia nginya na ni kwari hindi nginya kwari na murimu wa covid hihi we ni hari hindi mu affectirwo ni maundu maya makoragwo ku nicio twitaga natural calamities. Okay, gutiagaga challenges mawira-ini maya. Yes. Na tukiuga tukoretwo tukirani smoothly kuma kiambiriria tukoretwo twina mathina kidogo no tuhotaga kurwa namo kuringana uria maroka ruta hindi ya mbura nene tuthondeke drainage njega tugathondeka rubruda citu wega kuthiro tina affectwo ni mbura yo nene muno. Irio ni kindu gia bata muno no twende kumenya urutaga na ku irio ciaku no thigagirira ati irio iria ndahe njui ciakwa ni irio cikinyaniirie ikiro na citiri na aflatoxin kana cina kaundu kangituma njui yakwa yage gukura. Okay, kuringana kwa supplier uria tuheaga irio ri nituthiaga nginya kambuni iyo tugakorwo irio icio ni cithimitwo ni nutritionist cigathimwo cina ikiro ciothe iria cibatie cia gacui kuringana na size na age yako niguo koguo ithuĩ irio citu haria tuguraga tutikona challenge ya irio ya mutu ya irio. Tucui tutu no nyende kumenya tukwambiriria kurekia thutha wa mieri igana na tukurekia kwa kahinda kaigana atia. Out of experience Kimiti, njui ino erekagia kuma erekagia for a span of 2 years. Okay. Ereketie kuma mieri ina ikurekia ningi miaka iri. Erekagia daily to a production cost of kido 92-96%. Hari undu itekwenda kuriganirwo tondu undu ucio na ngwiciria tungiambiririo naguo tondu tukiingira ni nyoni twageka kindu gitagwo kurinda maguru haria karaini na tutaririe turindire maguru niki na niki kiu giko gikiritwo na giteithagiriria atia haria tuko twikirira disinfectant ya kurigiriria murimu uyo kumite naguo na kuria nja kurehe gwa tucui thiini actually ona gutingagirwo ni mundu umwe uri uracihe irio na uri uracirora nigetha tuko tuikarite o uria wega igukoretwo uikarite o uria gwikirirwo mura niguo ngwiririe umuthi gutire ngoko nene ni tucui tutigirire twamenya tucui na njira iria ereragwo na undu ungi wa mwanya uria ngwirire ni ati ka space gaku kau kanini no uhote kurithiria tucui na wendagirie andu acio me hau hanyu nitukwamba guikiria no tugicokereria gicunje gia gatatu tukwenda kumenya utirithania wao na nginya customer iyo ukoragwo hana atia ona ningi kuria othe magura tucui tondu ni njui wanagura tucui tukaigua twathie twakua ri hihi niki kigiko gicungiriirie tucui tu twakuire niki ndukahutie mutambo ucio ni turacokereria thutha wa kahinda atari kuraihu.